Wathira nĩ twagĩthire honeymoon, na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ kũrĩ niĩ tondũ he maũndũ niĩ itamenyerete na he maũndũ niĩ itakĩũĩ, na it was not easy, it was not easy for me, hatiarĩ hahũthũ. No after that, after honeymoon, nĩ twagĩcokire na mũciĩ kũrĩa twagĩkomborire nyũmba harĩa twaikaraga. Handũ haha haritũha nĩkĩ? No nĩ hakinyire handũ ngĩona it's too much. Koguo mũthenya ũmwe nĩ ndaikaririe mũirĩtu thĩ na ngĩmwĩra gũkũ nĩ gwakwa, na tondũ nĩ gũka ũkĩte gũikara gũkũ gwakwa rĩ, ndikwenda thenema icio mũraikara haha kuona ũtukũ njũru rĩ, ndikwenda ũhoro wa kuona thenema icio wĩke atĩa, ũkinye mũico. Ngĩmũria kana cani yake nake nĩoĩ, akiuga onake ndamwĩrĩte na ndakũmwĩra. Rĩu ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ twĩ rungu wa watho ithuerĩ rĩ, nĩ wega ũmamenyithie, na nĩ wamamenyithia ndirĩ na thĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ ngũgũtwara kũu guothe. Akĩnjĩra ndaramera, na niĩ ngĩmwĩra ndiramũtwara. Nĩ akĩrakarire, na arakara nĩ ambĩrĩirie kũnuma, na akĩambia kũnumanĩria nginya na my mom. My mom akoretwo a pastor mwaka ũmwe warĩ mũhĩtũku. Good morning, good afternoon, good evening, harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Sadi Muigai. Wanyona ũkamenya hena maũndũ mega ndakũrehera nĩ tondũ ndĩna nyarari haha, nĩ a lady mũthaka mũno. Koguo nĩ ndĩrenda eke introduction nĩgetha atũrehere marĩa okire namo, na nĩ rũgano njũĩ nĩ rũkũ inspire mũndũ wĩ hau, nĩ rũkũmĩrĩria mũndũ wĩ hau, nĩkĩo twĩ gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show. Ikara hau mĩtambo-inĩ. Most welcome. Mũgeni witũ, karibu sana. Asante. Gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show na wĩigue wĩ mũnyitwo ũgeni. Thank Rĩu you. ndĩrenda ũrekomereria o twĩre marĩtwa maku mothe maci nĩgetha twendelee na show. Okay. Karibu. Nĩ ndamũgeithia eroreri na athikĩrĩria a Ũmĩrĩria Show. Njĩtagwo Macĩng'e Ndongakũ na nĩ njiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Amen. Masi, Yes. waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo Kiambu, handũ hetagwo Kangangi ga Tĩri. Kangangi? Kangangi. Ga Tĩri. Ga Tĩri. Ehe. Yeah. Tũhe mĩrerere yaku, he karũgano karĩa gakoragwo ho rĩu twĩ twana tũnini. Oh. Yes. Kũu nĩkuo thomeire na no nĩkuo ndereirwo na nokuo gĩthomo gĩakwa thomeire. Ĩĩ. Kamũrerere ga wĩ kairĩtu kanini rĩ, kahanaga atĩa? Ndĩ kairĩtu kanini. Na mwareranĩirwo na andũ aigana? Oh, ngĩkũra, rĩrĩa niĩ ndekorire rĩ, ndekorire ndĩ wa gatandatũ thĩinĩ wa ciana 7. First born witũ etagwo Ann na Muthoni, nĩ kũrĩ na Nduati na nĩ kũrĩ na Wangeci, na nĩ hakĩrĩ na erĩ marĩkĩtie kũhurũka. Ah, koguo wĩ wa mũico? Rĩu thaa ici nĩ niĩ wa mũico. Okay. Na nĩ ngathaga Ngai nĩ tondũ wa acio tũciaranĩirwo nao, nĩ tondũ nĩ tũthiaga tũgĩteithanagia thabarĩ-inĩ ĩno ya mũtũrĩre. Karũgendo kau mwĩ twana tũnini rĩ, kahanaga atĩa? Karũgendo gakwa ndĩ twĩ twana tũnini rĩ, nĩ ndendete kanitha mũno na nĩ ndendete Ngai kuma ũnini-inĩ wakwa, na mũtũrĩre wakwa rĩ, kuma hau ndakũrire ndĩ wa kanitha-inĩ. Yeah. Haya, karũgendo kau? Karũgendo ga kanitha-inĩ. Tuge wĩ youth B, tondũ ithuĩ twerwo harĩ na youth B, hena rĩu mũgathiĩ mũcenjetie irathi. Ndarĩ teens, niĩ nĩ ndirikanaga ndaingĩrire kĩrathi kĩa teens hĩndĩ ĩyo, na ngĩingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Word of Faith Kiambu, na tũgĩthiĩ na mbere gũthoma na ngĩikara nyendete Ngai, na nĩ ndarĩ mũhoi mũno na ndĩ kairĩtu kanini nĩ tondũ nĩ ndendete Nĩ Ngai. Kanitha ici cia kĩroho? Ĩĩ, nĩ kanitha ici cia kĩroho iria cihoyaga biũ. Ĩĩ. Na thiomi cia gũbĩrĩrĩkia. Okay. Yes. Ĩĩ. Alright, rĩu rĩ, rũgano rwaku rũhana atĩa? Tondũ hena karũgendo atĩrĩrĩ, wĩ kanitha, rĩu nĩ hĩndĩ ũrathiĩ gũtuĩka mũyuthi, ũkĩte ũkũrĩte atĩa? Rĩu ndĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩ twagĩthire na mbere gũthoma kanitha-inĩ na nĩ twakĩria aingĩ. Kanitha nĩ yathire ĩkĩongererekaga na ngĩkinya handũ Ngĩthiĩ na mbere gũkorwo ndĩ wa yuthi, ngĩkinya handũ rĩu ngĩingĩra kwaya. Ndĩrĩ o mũyuthi. Kwaya twainaga. Hĩndĩ ĩyo wĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Nĩ ũthomaga? Tondũ nguona nĩ ta wĩ kĩndũ form 1, form 2. Ĩĩ. Nĩ wakinyire hau? Ĩĩ. Ngathomaga o ngĩthiaga kanitha-inĩ. Na nĩ ndarĩ serious mũno na ũhoro wa Ngai na wĩra wa Ngai. Na nĩ ndakorirwo ndĩ wa kwaya, nĩ ndaingĩrire kwaya, yetagwo Word of Faith Singers, na nĩ twainaga mũno. Praise and worship kana nĩ ĩrĩa kĩgoco na ndarama? Kwaya. Nĩ kũrĩ praise and worship na nĩ kũrĩ kwaya. Rĩu niĩ ndarĩ wa kwaya. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ kwaya nĩguo tuonanire na mwanake. Nĩ ũrĩkirie gũthoma? Ĩĩ. Tondũ ndũnatwĩra nĩ cukuru ũrĩkũ? Ndathomaga Kiambu. Kiambu High School. Ĩĩ. All right. Na nĩ ndakĩonanire na mwanake. Tũgĩthiĩ na mbere kwaya, twĩ kwaya-inĩ. Ngĩigua gĩthauti kĩu nĩ kĩega. Ainaga tena. Bass. Ĩĩ, nĩ arĩ na mũgambo mwega. Thauti mũndũ athikagĩrĩria ũguo ũkenda njamba tu nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Arĩ na mũgambo mwega we. Na hau nĩho rĩu tuonanĩire nake. Although onake ngĩkũra kanitha-inĩ rĩ, twakũranĩire hamwe. Okay. Twakũranĩire na onake e teenager. No wa itũra rĩa kwanyu. Ĩĩ, no wa itũra rĩa gwitũ. Koguo twakũranĩire hamwe. Na twakũranĩra hamwe rĩ, onake rĩu ndĩ kwaya nake agĩkorwo e wa kwaya. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo onanirie interest. No ndĩ kanini rĩ, Sadi nĩ ndahoyaga Ngai mũno, nĩngenda kũhikio nĩ mũhunjia. Macio nĩmo marĩ matanya ma ngoro yakwa, na nĩ nderiragĩria mũno gũkanahikio nĩ mũhunjia. Na hĩndĩ ĩyo tũkũina kwaya rĩ, nĩ ambĩte agakorwo e pastor wa teens. Koguo arĩ pastor. Koguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa onanirie interest rĩ, nĩ harĩ mistake ndamĩkire, and I own that mistake. Hĩndĩ ĩrĩa onanirie interest rĩ, ndatuĩkire ndarorire atĩ nĩ mũhunjia na ngĩrora nĩ pastor. Koguo mistake ĩrĩa ndamĩkire, ndiathire gũ seek Ngai menye kana nĩwe the right person mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo niĩ rĩrĩa anjũririe no gwĩtĩkĩra ndetĩkĩrire na tũkĩambĩrĩria courtship. Na hau no nginya hakorwo harĩ na ga competition. Nĩũĩ mũndũ mũtungatĩri nĩ ndĩrona nĩ hakoragwo nĩ tena kĩrathi ga gĩthemba. Was there any competition? Yes, it with other was girls? there. Ĩĩ, nĩ harĩ. Ĩĩ. Yeah. Rĩu ũkĩona nĩ nĩ acagũra. Koguo ngĩkĩ assume tondũ tũkũranĩire kanitha hamwe rĩ, na ngĩcoka ngĩ assume tondũ nĩ pastor rĩ, it was okay. Na koguo ngĩtĩkĩra. Na ndetĩkĩra tũkĩambĩrĩria courtship, na tũtiaikarire ihinda inene mũno. I think twakũtire for 1 year. Yeah. 1 year? Yeah. Twakũtire for 1 year. Na tũgĩcoka tũgĩka ũhiki. Ũhiki warĩ mũthaka mũno, ũhiki warĩ mũnene mũno. Thĩinĩ wa mwaka wa 1999, mweri 6 March. Ũciririkanaga ũguo? Ĩĩ, nĩ ndĩciririkanaga tondũ ũhiki ũcio warĩ mũthaka. Na ona ningĩ ngĩkũra nĩ nderiragĩria gũkaneka ũhiki. Koguo nĩ ndakenete mũno. Neti ũkĩhumba? Ĩĩ. Ngĩgĩkĩra neti na ũhiki ũgĩkorwo wĩ mũthaka, na ũhiki ũgĩkĩrĩka. No nĩ ngũririkana mũthenya wa ũhiki rĩ, my spiritual mom, may her soul rest in peace, etagwo Mama Josh. Nĩ harĩ na ciugo aririe mũthenya ũcio wa ũhiki, na rĩrĩa aririe ciugo icio, ũmũthĩ ũyũ nĩguo njokagia mũkwa na thutha, ngeciria ũritũ na ũriku wa ciugo icio. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa arũgamire hau mbere kwaria mũthenya wa ũhiki, augire rĩtwa Mercy ti niĩ ndeheire, nĩ Roho Mũtheru waheire rĩtwa rĩu, nĩ tondũ gĩtũmi gĩa gũkorwo ngĩtwo Mercy nĩ kuga atĩ nĩ ndĩrabatara kana nĩ ndĩrĩbataraga tha nyingĩ mũno cia Ngai. Na akĩra andũ ona mainũka rĩ, maririkanage Mercy. O ta ũrĩa tha cia Ngai citwerũhagĩra o rũcinĩ, maririkanage Mercy. Ndieciririe na ũriku ũrĩa auga, no ũmũthĩ ũyũ nĩguo ndĩciragia ũhoro wa ciugo icio augire mũthenya wa ũhiki, tondũ na nĩ ma ona gweta nĩ ndaririkanire, Ngĩmenya niĩ ndĩ natharĩ rĩ, ndetagwo Mary Ng'endo. Na ngĩthiĩ class 1 ndetagwo Mary Ng'endo. No mũthenya ũmwe tu ndokĩrire, ona niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire, rũcinĩ rũmwe kĩrathi-inĩ nĩ ndirikanaga mwarimũ witũ etagwo Mrs. Ngigĩ. Ndarũgamire ngĩmũ request ngĩmwĩra mwarimũ ũtharie register ũnyandĩke Mercy Ng'endo. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ mwarimũ ndanjũririe, na arimũ marĩ strict mũno matukũ maitũ hĩndĩ ĩrĩa twathomaga, mwarimũ ndanjũririe ndacenjia nĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmi, augire tu okay. Ona ndetire mũciari. Ona ndetire mũciari, ona ndanjũririe kana nĩ mũciari wanjenjia, and that was it. Agĩtharia na akĩandĩka, na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩambia gwĩtwo Mercy. Koguo hĩndĩ ĩrĩa my spiritual mom augire ũguo mũthenya wa ũhiki rĩ, ona niĩ nĩ ndekĩrire mũhũri. Na wathiĩ wera aciari aku nĩ ũcenjirie rĩtwa rĩ? Ona ndiamerire. Okay. Yeah. Ũguo kĩoya kĩbandĩ woya na rĩtwa Mercy. Mercy. Na kuma nagia rau na hau kuma ndĩ class 1 ngĩambĩrĩria gwĩtwo Mercy. Okay. Na ngĩgĩtagwo Mercy nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa augire ũguo nĩ ndekĩrire mũhũri, ngĩririkana matukũ macio ma hau thutha, nĩ niĩ nderire mwarimũ anjenjie rĩtwa. Na tũgĩgĩka ũhiki, na ũhiki ũgĩgĩkorwo wĩ mwega, na ũhiki ũgĩgĩthira. Ũhiki wathira nĩ twagĩthire honeymoon, na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ kũrĩ niĩ, tondũ he maũndũ niĩ itamenyerete, na he maũndũ niĩ itakĩũĩ, na it was not easy. It was not easy for me. Hatiarĩ hahũthũ. No after that, after honeymoon nĩ twagĩcokire na mũciĩ, kũrĩa twagĩkomborire nyũmba, harĩa twaikaraga. Andũ aya haritũha nĩkĩ? Kaĩ inyuĩ erĩ rĩu mwathiĩ honeymoon, kaũndũ kau karitũha inyuĩ erĩ rĩ mwagĩkũrĩire kanitha. That means mwarĩ virgins. Let me say that. Koguo hena nĩ nakũ nĩ nakũ. Roho mũtheru akĩmũteithia. Agĩgĩtũteithia, but it was not easy. Yeah, tondũ he guoya ekĩrire thĩinĩ wakwa, ngwĩciria ona thaa ici ndirĩ ndathirwo nĩ Atuĩkire guoya rough. ũcio. Yes, exactly, that's the word. That's Tiga the word. gwĩtua we. That's the word. Yeah, na tũgĩkĩinũka harĩa twagĩkomborete nyũmba, but he ũndũ ndanoticire. Immediately twainũka rĩ, ndarutaga wĩra salon, he pastor wanyandĩkĩte wĩra handũ, na immediately twainũka akĩnjĩra ndigacoke gũthiĩ wĩra. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra hatirĩ, no ndarenda thiage wĩra. Na ti kaũndũ twagĩikarĩte thĩ tũka discuss atĩ after ũhiki ndirĩkĩrutaga wĩra. Na tondũ we akĩrutaga wĩra kanitha-inĩ rĩ, nĩ ndonaga arĩ bata andũ erĩ makorwo o mũndũ nĩ araheana okorwo nĩ ciringi ĩrĩkũ ĩmwe, tondũ hena difference. Ciringi cigĩrĩ rĩ, hena ũtiganu gũkĩra ĩmwe. ĩmwe. Exactly. Tondũ we akoragwo akĩruta kanitha ihinda-inĩ rĩu. Na niĩ ndiakuire na ũritũ anjĩra, koguo niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ no ndokĩrire na ngĩthamba na ngĩthiĩ wĩra, na hwaĩ-inĩ gũtiarĩ kũhũthũ. Nĩ arehire thĩna mũno, na koguo ngĩona ararĩ serious. Rĩu ngĩritũhĩrwo, tondũ rĩu ndeyũririe atĩrĩrĩ, ngũthiĩ kwĩra ũcio ũnyandĩkĩte atĩa? Tondũ twaikaranĩtie wega kĩwĩra-inĩ na nĩ anjĩhokeire wĩra wake. Rĩu ndarigagwo ndathiĩ kũmwĩra abruptly nĩ ndĩratiga wĩra nĩkĩ? Anjũria gĩtũmi ngũmwĩra ndĩratiga nĩkĩ? But rĩrĩa ndonire nĩ ararehe thĩna mũno rĩ, ngĩgĩtua itua. Na ndakwĩra gĩtũmi nĩkĩ? Ĩĩ, Ndĩrenda wĩikare ndarenda. nyũmba nĩ ngũ provide tiga wĩra, hatirĩ gĩtũmi. Akĩnjĩra ndakwenda ndute wĩra. Koguo tondũ nĩ ndakĩendaga thayũ rĩ, ngĩgĩtua itua rĩa gũthiĩ kwaria na mũtumia ũcio wanyandĩkĩte wĩra, na ngĩkĩmwĩra ndigũcoka gũthiĩ na mbere na wĩra. Akĩnjũria kana nĩ ahĩtĩirie, ngĩmwĩra aca. Na akĩnjũria ndĩragĩtiga wĩra nĩkĩ, ngĩmwĩra hatirĩ. Koguo we nĩ onire arĩ ũndũ funny, and of course onawe korwo nowe no wone ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida. Ndani understandire. But rĩu tondũ nĩ ndĩrakĩenda gwaka mũciĩ rĩ, ngĩgĩtiga wĩra na ngĩgĩcoka mũciĩ gũgĩikaraga kuo, nake agĩthiĩ na mbere kũrutaga wĩra kanitha-inĩ. Yeah. Rĩu kanitha rĩ, nĩ kũhunjia arahunjia, nĩ mwandĩke nĩ kanitha, ena mũcara wa kũmũiga inyuĩ rĩ? Nĩ So this is a family mandĩkĩtwo. setup now. Yeah, nĩ mandĩkĩtwo, But o ta ũrĩa ũĩ kana andũ ũrĩa mũĩ, mostly rĩ, kanitha-inĩ ndũngĩkorwo ũkĩrĩhwo mũcara ũcio mũnene ũngĩhota kũmũ sustain. Ũguo nĩ habataraga hakorwo na mũndũ ũngĩ ũreka kaũndũ. Na reason yake ya kũnjĩra ndige, nĩ ndarigirwo mũno. Aya, rĩu gĩkĩ nĩ kĩhiko gĩgũikara atĩa? Rĩu tũhe mũtũrĩre wa thabarĩ ya kĩhiko. Rĩu Ũkũruta wĩra, we arehe mbeca, kana ũrĩa gwaikarire? No na tũtiaikarire mũno kũu Kiambu, tondũ twari ũhoro wa 1999 March. Koguo twaikarire ta mwaka ũmwe. 2000 ngĩgĩa mwana, nĩ ndaritũhire. Koguo 2000 tũkĩgĩa our first born. Twagĩa our first born rĩ, yeah, I think twaikarire 2 years, tondũ 2001, if I can remember, was it 2001? 2001 my mom passed away. My mom pasire, may her soul rest in peace. Twaikarire another one year, so I think we stayed for 3 years, yeah, tondũ 2002 nĩguo twathire gũ plant kanitha Subukia. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Subukia. Nĩ kũigua. Nĩ kũigua iguaga Subukia ĩ Nakuru, on your way to Nyahururu. Rĩu mwaplantirwo nĩ your spiritual father? Yeah. Mwetaga Nĩ twathi, nĩ twatũmwo gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha. Wahingũrĩrwo kanitha. Wathiĩ watũmwo, matukũ macio ũngĩatũmirwo gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha rĩ, wambagĩrĩria from scratch. Mũgathiĩ, nĩ mwagĩthiĩ, nĩ mwagĩetha nyũmba ya gũikara, koguo mũkwambĩrĩria kũhunjĩria andũ from house to house nĩgetha mũ gain followers. Washirika, yeah. Washirika. Mũkwambĩrĩria from house to house, na makĩhonoka nĩguo rĩu mũgwĩka atĩ rĩu mũthiaga mũgakombora handũ onokorwo nĩ hall, nĩgetha rĩu mũgakorwo na kanitha. Mũgathiĩ house to house kũhunjĩria andũ, na mahonoka rĩu nĩguo mũkũmarehe kanitha-inĩ, na after some time mũgeka crusades. Na ti ũndũ mũhũthũ, ti kawĩra kahũthũ. Ndĩrona, yeah. Ĩĩ, tondũ ona ithuĩ erĩ tũtirĩ wĩra. Mũrĩrĩaga kĩ? Mũrarĩa kĩ? Hatikoragwo he hahũthũ, nĩ hakoragwo he haritũ. Ah, nĩ hakoragwo na support iheanagwo, no ndĩkoragwo ĩ nene o ũguo, koguo ndĩngĩhota kũmũ sustain. No nginyagia mũkorwo mũgĩka kaũndũ, tondũ rĩu ũrona acirika arĩa maroka, mwambagĩrĩria na acirika ona matehotete. The first congregation ĩrĩa mũ attractaga rĩ, yũkaga nĩgetha mũmateithie. Koguo hatikoragwo he handũ Na to nginya mũrũmĩrĩrwo bado? Ĩĩ, to nginya. Koguo ũcio nĩ wĩra ũtarĩ mũhũthũ. Mũndũ wanakorwo ena church planting no ekĩre wĩira atĩ ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno. No nĩ twakĩheire hinya, tondũ nĩ twarĩ determined gũtungatĩra Ngai, na niĩ nĩ ndendete gũtungatĩra Ngai kuma o tene. Koguo ona moritũ maya moka rĩ, ndiamaindagi, tondũ niĩ nĩ nderirĩirie, nĩ ũndũ nderirĩirie thĩinĩ wakwa. Ningĩ no nginya ũnyitĩrĩre your husband. Yes, na no Yeah, as a nginyagia pastor. Yes, no nginyagia tũngĩarutire wĩra twĩ hamwe. Na nĩ twathire Subukia na tũgĩkĩambia kanitha, na kanitha ũgĩgĩthiĩ na mbere o wega. Twĩ kũu kanitha-inĩ at least nĩ twangathire a congregation, na kanitha ũgĩgĩthiĩ na mbere. Mwakombora horo, horo no inyuĩ mũkũmenya mbeca ikuma kũ? Twambire tũgĩkombora hall, tũgĩikarakara. Cio nĩ itĩ, anga keyboard, anga Ona mwambagia sound? na fomu ici cia kĩrĩa, ici fomu ici cia mbaũ, ici cia gũikarĩra, tondũ nĩcio hũthũ. O ũrĩa Ngai agũthiĩ akĩmũteithagia rĩ, mwagĩthiĩ mũkĩongagĩrĩra itĩ. Koguo twakombora horo, nĩ twaikarangire hanini, Ngai agĩtũteithia tũkĩ lease handũ. Twa lease nĩguo twakire kanitha wa mabati. Tũgĩaka kanitha ũcio wa mabati na tũgĩgĩthiĩ na mbere. No tũgĩthomaga kũu kanitha-inĩ rĩ, bado mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ, tondũ he maũndũ ndonaga no ngeciria niĩ ndionete mũndũ ũkũnjikaria thĩ andare, anjĩre thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩ twarĩ na best couple, no matianjĩrĩte atĩrĩ, kana matia niĩ ndiaiguĩte makiuga atĩrĩrĩ, wahika rĩ, mũikarĩre ũkoragwo ũhana ũũ kana ũhana ũũ ũngĩ. Koguo rĩrĩa niĩ ndahikire rĩ, ndeciririe ũguo ndĩragerera rĩ, nĩguo kĩhiko gĩbatiĩ gũkorwo, tondũ mũndũ ũyũ nĩ akoragwo na mawatho. mawatho maingĩ mũno, na ningĩ agakorwo na ũru ũngĩ. Ti atĩ rĩu niĩ ndĩ mũraika, na ti kuga atĩ niĩ ndingĩhĩtia kana ndiamũhĩtagĩria. Ona on reke njuge ona niĩ nĩ ndahĩtagia, nĩ tondũ ndirĩ mũraika, nĩ ngoragwo ona niĩ na mori na mohinyaru na mohũthũ makwa. But nĩ ndakoraga mũndũ ũyũ ena ũndũ ũngĩ, ena ũru ũngĩ makĩria ũkĩrĩte. Yeah. Ũru ũrauma nakũ? Ndiamenyaga. Kanitha nĩ ũcikire atĩ hihi gũkorwo nĩ mbeca ingĩingĩrire kanitha rĩu? Ndingiuga nĩ wacikĩte atĩ gũcika kũrĩa gwa gũcika, because still we were struggling. Ĩ no twastragũraga. But in the meantime rĩ, nĩagũcoka athiĩ wĩra, he wĩra agwĩtĩrwo Nakuru, Nakuru handũ hetagwo Lanet. Na etĩrwo wĩra rĩ, nĩ niĩ rĩu ngĩhana tarĩ niĩ ndĩra take over kanitha. Watigĩrwo kanitha. Tondũ pastor okaga weekends. Koguo no nginyagia ingĩatekire responsibility. Koguo moritũ marĩa mwageragĩra rĩ, akĩona kaba ethe wĩra. Ĩ, tũgĩikara thĩ, tũkĩaranĩria, tũkĩona nĩ kaba ngetha wĩra. Yeah. Of which kwarĩ o kwega. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa athire wĩra rĩ, rĩu nĩ gũkorwo ndĩ in the open ya gũkorwo nĩ niĩ rĩu ndĩra deal na maũndũ maingĩ rĩ, that is when ndambĩrĩirie kũigua tũmĩhuhu tũingĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ na tũmawatho tũingĩ mũno. Na twĩ mũciĩ rĩ, kũrĩa guothe twaikaraga rĩ, ndendaga ngorwo na mũndũ ndĩrarirĩti nake. Angĩokire agũkore wĩ gwakwa tũkĩaria nawe rĩ, akwaria nawe wega mũno mũno mũno, na mwarie na ũthiĩ, no ũkĩrĩkia kuma akanjĩra ndikanamuone gũkũ rĩngĩ. Ngamũria nĩkĩ, ndikwenda. Koguo ndahanaga ka ndĩraikara ndĩ nyika, tondũ nĩ ndonaga nĩ arangirĩrĩria mũno gũkorwo na arata kana gũkorwo na relationship. Na ũndũ funny nĩ atĩ ona uga ũguo rĩ, ona rũciũ agũkora we ndarĩ ũru agũkuonia, agũkwarĩria o wega mũno. Ya andũ a kanitha, tondũ ndĩrona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mama kanitha, no nginya ũkorwo ũkĩaria na andũ. Andũ a kanitha matindarĩ na thĩna nao. Ĩĩ. Bora mũndũ nĩ ti wa kanitha mwarie nake. No aya angĩ ca. Ĩĩ, ndikaranĩrie nĩ nao. Ũkĩona followers, tondũ no nginya ũkĩarie na aya nĩgetha Rĩu rĩ, hagĩkinya handũ agĩgĩthiĩ, agĩthiĩ, nĩ ndakĩambĩrĩrie kũigua tũmĩhuhu twa maũndũ marĩa aragĩka kana maũndũ marĩa ekaga. Although even before tũtathiĩte thubukia rĩ, no kwarĩ na instances cigana ũna na tũirĩtu, na wamũria akauga nĩ cousins ciake. Yeah. From outside the church? Yeah, from outside the church. Na wamũria akauga nĩ cousins ciake. So rĩu nĩguo ndambĩrĩrie kũigua tũmĩhuhu. Ona nĩ kũrĩ cousin yake, etaga cousin yake ũgũka gũcera. Hii kwanza cousin, cousin, this my cousin. Aha, nĩ ũkũmwĩtĩkia, but cousins? Yeah. Athiĩ cukuru ĩyo athire rĩ, nĩ harĩ cousin wokire wathomaga kũu, agĩtuĩka nĩ oka mũciĩ. Ndingĩririkana gĩtũmi gĩa gũka gwake kwarĩ kĩ. Ndiraririkana kana yarĩ school fees kana yarĩ ndwari, either of those two, no nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte oke gwitũ Ena handũ uniform? Acoke kwao Kiambu. Ena uniform? Ah, nĩ egũka, ĩĩ, ena uniform, tondũ nĩkuo agĩthomaga cukuru ĩyo, na nokuo ũyũ arathomithia ũcio, ona nowe wamwetheire opportunity ĩyo ya gũkorwo agĩthoma kũu. Na rĩu ũndũ ũrĩa rĩu ndonire kangwĩkĩra mũkonde rĩ, maũndũ marĩa ndĩraigua na gũkũ nja rĩ, nĩ mawochagi thinema nginya late hours, na nĩ thinema citarĩ njega, nĩ thinema citarĩ njega, na ngaigua ũndũ ũcio ũkĩhinyĩrĩria. No rĩu rĩ, nĩ ndarigagwo nguga atĩa, tondũ ona mũndũ ũyũ nĩ arĩ ũndũ akoragwo agwĩkĩrĩte tarĩ guoya, ndũngĩhota kwaria kana ndũngĩhota The head of the house. Yes, no nĩ hakinyire handũ ngĩona it's too much. Koguo mũthenya ũmwe nĩ ndaikarire mũirĩtu thĩ na ngĩmwĩra gũkũ nĩ gwakwa, na tondũ nĩ gũka ũkĩte gũikara gũkũ gwakwa rĩ, Ndikwenda thenema icio mũraikara haha kuona ũtukũ njũru rĩ, ndikwenda. Ũhoro wa kuona thenema icio wĩke atĩa? Ũkinye mũico. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakĩmũkanirie nĩ agĩthire akĩmwĩra. Na nĩ ndanegenirio mũno. Na of course ona mũirĩtu nĩ agĩcokire agĩcoka cukuru. Na acoka cukuru nĩ kwarehire thĩna mũno na nĩ atũraga anegenagia nĩ tondũ nĩ ndĩrakanirie mũirĩtu. Na agĩkinya handũ akĩnjĩra relationship yakwa nake ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩagĩra nginya thiĩ ngaherere mũirĩtu ũcio. Hey. Nĩ cousin, nĩ ngwenda kũmenya ona tata wao nĩ ũrĩkũ. Tata ũcio wanyu nĩ ngwenda kwenjera ona niĩ. Tata ndimũĩ tondũ nona cousins ciarĩ nyingĩ. Koguo ndiakoretwo ndĩna opportunity ya gũkĩmenya tata. Koguo niĩ ndiũĩ kana arĩ cousin wa ma. Okay, ndwatindanagĩra. Ningĩ no menya ona woria kĩũria nĩ ũra he ũrĩa ũracokio thĩ stopper. He ũrĩa rĩu ũrakirio. Koguo ũgakorwo tondũ nĩ ũrenda thayũ rĩ, ũgakorwo ndũrenda ciũria nyingĩ. Na kairĩtu kau rĩrĩa gacokire cukuru nĩ anjĩrire thiĩ nginya cukuru na akĩhe fare. Akĩnjĩra thiĩ nginya cukuru kũmũherera. Na nĩ ndagĩtĩkĩrire. Ndagĩthire na ngĩkaherera. Ngwĩciria niĩ thĩinĩ wakwa ngĩhika rĩ, nĩ ndatuĩte itua rĩa gwaka mũciĩ, koguo nĩ ingĩekire ũndũ o wothe. Na kĩhiko nĩ gwĩtagwo atĩa? Submissive. Kwĩnyihia. Koguo werwo thiĩ ũkahere, ũgathiĩ ũkahera. Thenema tũrona nginya gũgĩkĩa, reke tuone thenema. Koguo ngĩthiĩ na ngĩkaherera. Hĩ, ũkwambia atĩa? Nĩ ndoka. Ndakerire nĩ ndoka na ndĩ sorry nĩ tondũ ũrĩa ndĩragatiriti hĩndĩ ĩyo kararĩ gwitũ kanjohere. Na ndũgũkĩmwĩra nĩ kwĩrwo werwo. Of course onake agũkĩmenya nĩ kwĩrwo nderwo. Twakĩrĩ ũrĩa maragia. Ĩni. All right. Agĩkiuga nĩ sawa na niĩ ngĩcoka. Na ndacoka rĩ, nĩ twagĩthire na mbere o gũikara mũtũrĩre ũcio, no ndwakĩrĩ mũhũthũ tondũ nĩ harĩ na tũndũ tũingĩ ndonaga hau gatagatĩ. Nĩ waiguaga agĩcukĩrwo na andũ aingĩ mũno na kũu bara, no ũkaga kwaga gũtindĩrĩra tondũ nĩwe ona andũ nĩ makĩaragia. Ningĩ he ũndũ thĩinĩ wakwa ndekĩrĩte atĩ a man of God he maũndũ atangĩka. Kũigĩrĩrwo. Koguo ona ingĩakirire rĩciria rĩu rĩũke thĩinĩ wakwa nĩ ndarĩeheragia mũno. Ona ndaigua gũkĩrwo rĩ, nĩ ndendaga kũ assume tiguo kũrĩ. Unakemea hiyo pepo katika jina la Yesu. No rĩu nĩ harĩ tũũndũ tuokaga ũkona na nĩma nĩguo kũrĩ. For instance, ona no nĩ tau kwĩ mũthenya ndamũhũrĩire mũbuto bathi, nguo bathi. Agĩkĩra he mũirĩtu macukagwo nake warĩ na hoteli. Marĩ na hoteli kũu Thubukia. Ndigũkĩmũgweta rĩtwa mũirĩtu ona hoteli ndikũmĩgweta rĩtwa. Na nĩ ndaiguaga makĩrwo makoragwo nake, no ngaga gũtindĩrĩra. Na nginya rĩmwe anga ndarĩ naive mũno ngwĩciria ngaga gwĩtĩkia. Rĩu ngoma tuona kũmũhoera. Na mũthenya ũmwe ndamũhũrĩire nguo bathi, na ndamũhũrĩra nguo bathi agĩgĩthiĩ. Hwaĩ-inĩ oka rĩ, okire na mũbuto tofauti. Ona tuma haha rĩu mwĩ Thubukia rĩ, mwahanda kanitha rĩ, nĩ acaria wĩra rĩ, nĩho ũrageria, waigua tũbununu bado rĩ, areka rĩ, nĩho wageria gũ connect. Harĩ kazi nĩ wokaga. Gwathire, rĩu nĩ gũ connect ũra connect. Yeah, rĩu ona haha ha mũbuto rĩ, ndamũria augire nĩ wa brother ya mũirĩtu ũcio wa hoteli ĩyo macukagĩrwo nake. Na heo nginya mĩbuto agekĩra. Rĩu nona hau ona it's not mbica ĩyo nĩ It's not adding up. Yeah, it's not mathabu macio matiraingĩrana, matiraingĩrana. Na in between hau nĩ maũndũ maingĩ mũno mekũhanĩka. Maingĩ mũno tondũ ona my mother in law nĩ egũka. O tũkĩrĩ ona kanitha tũgĩthiaga na mbere. Kũrĩa aikaraga rĩ, aikaraga kũrĩa andĩkĩtwo wĩra. Mũthuri ũyũ. Koguo we nĩwe wĩ mũciĩ na kanitha na kĩ. No nĩ egũka weekends. No athiaga gũcera. Once in a while. Nĩ gũthiaga plum, kana no nginya ũmwĩre nĩ ndĩroka ũmũthĩ. Ndũngĩthiĩ ũguo. Ũcio ti mũndũ ũrĩa ũngĩamũkorire, no nginyagia uge nĩ ũrathiĩ. Tumia ngatha. Ngwĩciria hau nĩho anga ndakĩũragĩra njĩra. Na ndũrĩ na mũndũ ũragũtara. Ĩĩ, hatirĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ. I think that was the problem. Ngwĩciria andũ aya tũkĩhonoka hĩndĩ ĩyo twahonokaga rĩ, nĩ harĩ kaũndũ twaikaraga taka rĩu nguga atĩa, ndiũĩ kana ngũĩta torimũ, tũgakorwo tũgĩka maũndũ mũno spiritual. You're spiritually overmatched. Yes, tũkaga gũtindĩrĩra maũndũ maya mangĩ physical, na no nginyagia hakorwo na balance between the two. Na hĩndĩ ĩyo rũgano rũu nĩ rũraihu mũno, koguo ndĩrageria gũ shorten as much as possible. Na producer, reke tũigue rũgano. As much as possible. Kũu araikara rĩ, nĩ hakinyire handũ akĩsuggest akiuga atĩrĩrĩ, kanitha ũcio arathiĩ hĩndĩ ĩyo ararutana na kũu rĩ, nĩ waheana sponsorship ya mũndũ ũmwe athomithio Bible school. Kanitha ũcio nĩ warĩ na Bible school. Na we mwenyewe agĩsuggest akiuga atĩrĩrĩ, kairĩtu kamwe rĩ, karĩ kairĩtu gathaka mũno, ndigũtinda ngĩkagweta Tũtũ twa rĩtwa. prison worship nĩ tũkoragwo tũthaka tũthaka. Kau gatiarĩ ka prison worship, no gakĩrĩ o ga kanitha na nĩ gakĩrĩ active mĩena-inĩ ĩngĩ. Agĩsuggest atĩ gathiĩ Bible school nĩgetha gatuĩke equipped goke tũteithanie wĩra wa ministry. Sorry, nĩgetha We nĩ ndige wathiĩte kũnoga Bible mũno. school? Yeah. Twambie hau. Yeah. Okay. Tũthiaga tũtanathiĩ church planting nĩ tũthiaga Bible school, no nginyagia ũkorwo ũthiĩte Bible school. Koguo niĩ ndiakĩrĩ na thĩna kairĩtu gagĩthiĩ Bible school, na ngĩgĩtĩkĩra na kairĩtu gagĩthiĩ Bible school. Kairĩtu gaka rĩ, tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kanitha na tũgĩthiĩ kũmahunjĩria rĩ, gatiarĩ kairĩtu kena mĩaka mĩingĩ, karĩ o ta ga teenager by the way, nĩ ũrĩa teenagers makoragwo magathaka makagĩa ciana, makagĩa mwana. Koguo karĩ kairĩtu kanini no nĩ karĩ na mwana, na ona mũthuri wake arĩ o kamwana kanini. Mwĩroreri, hau hakinya atĩ gakairĩtu gatwarwo Bible school, nĩho nguona twambe tũikĩrie tũnyue gĩkombe kĩa maĩ, then tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Karaho mĩtambo-inĩ. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini gũkĩe, wĩyonere maũndũ merũ. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini gũkĩe, wĩyonere maũndũ. Mwĩroreri, nĩ twacokereria tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show, na ngakwĩra nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa we wĩtĩkĩrĩte gũ-subscribe gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show. Inyuĩ mũragayana ng'ano citũ, twĩna gĩkeno kĩa mwanya gũshare ng'ano citũ ona gũtwandĩkĩra comment. Koguo endelea gwĩka ũguo, Ngai witũ nĩ aromwĩka wega. Koguo ikara hau mĩtambo-inĩ tũigue atĩrĩrĩ, kairĩtu rĩ gathiĩ Bible school gũgũcoka gũikare atĩa. Rĩu rĩ, kairĩtu nĩ gatwarwo Bible school, maci nĩ gũkwagĩra kana hihi maũndũ megũikara atĩa? Rĩu kairĩtu nĩ gagĩtwarirwo Bible school, na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe rĩ, ni meciria makwa mareciria o meciria mega, ndirĩ ũndũ ndĩreciria mũru. Ona macio ndĩraigua na kũu nja rĩ, nĩ ndĩramahingĩra matũ na niĩ ngahoera mũthuri wakwa, ngeciria nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo. No tũndũ tũmwe ta kau ũguo athire, nĩ ndagwetagĩrwo ũhoro wa mũirĩtu ũcio wa mũkawa, no hĩndĩ ĩrĩa athire agĩũka na mũbuto na akiuga nĩ wa brother yake rĩ, hau ngĩamba ngĩgĩa na question mark. Kairĩtu nĩ gagũgĩthiĩ Bible school, na kairĩtu gaka ndakwĩra karĩ young, na ona ũrĩa wakahikĩtie arĩ o young, na mamu wa mwanake arĩ o mũcirika. Yani kanitha witũ warĩ wa families, andũ aingĩ marĩ brothers na sisters kana aciari. Koguo twathomaga ithuothe o kanitha ũcio ũmwe. Na o kairĩtu gagĩthiaga na mbere gũthoma Bible school rĩ, mũthenya ũmwe pastor oka weekend rĩ, agĩcoka Sunday ĩyo rĩ, akĩriganĩrwo, akiuga he kĩndũ ariganĩrwo kũthiĩ kũgũra kũu Subukia Center, no nĩ apakĩte kabagi gake. Na hĩndĩ ĩrĩa athiĩte rĩ, ngĩigua ũndũ ũrahinyĩrĩria hingũre kabagi kau gake, no ngaga gũtindĩrĩra, ningĩ ngaigua guoya, nĩ tondũ nĩ anjĩkĩrĩte guoya mũno. No nĩ tondũ wa kũigua ũndũ ũraningĩrĩria wakĩrĩrĩria mũno rĩ, ngiuga nĩ ngũhingũra. Nĩ ndahingũrire bagi na haha igũrũ harĩ na kabahasha. Ngĩruta kabahasha kau ngĩona nĩ ndawa cia family. Ngĩcokia na ngĩhinga zip, ngĩkĩmweterera. No nĩ ndarũaga na meciria makwa tondũ nĩ anjĩkĩrĩte guoya. Nĩ ndarũaga na meciria makwa ngũmũria atĩa atanathiĩ na ndĩmuonie ĩ evidence, no ndingĩandeire gũciruta njikare nacio. Na rĩrĩa okire, nĩ okire na ihenya inene mũno, akiuga rĩu nĩ mũcerere, nĩ arenda gũcoka. Na atanoya kabagi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "By the way, he kaũndũ ngwendaga gũkũria." Ngĩthiĩ ngĩhingũra kabagi, ngĩciruta, ngĩmũria ici nĩ Gĩteng'era cia kabagi-inĩ zzz. Ĩĩ, ngĩmũria What is this? nĩkĩ gĩkĩ na nĩ ciaũ. Ngwĩciria ndamũnyitire off guard tondũ anjĩrire nĩ ndawa cia bamĩrĩ cia mũirĩtu ũcio, ndienda kũmũgweta rĩtwa, cia kairĩtu kau, atĩ nĩ kwatwarĩra. Nĩwe mũigagĩra. Na rĩu harĩa hatũmire rĩu nona he tũũndũ ndĩrathiĩ ngĩonaga tũkona anga ũrĩa andũ maugaga nĩ ma haha naho rĩ, no ũramũtwarĩra. Ũririkane Bible school ĩno rĩ, Bible school yathomagwo mĩeri 3 o ta cukuru, o ta cukuru ũrĩa ũkoragwo na term na nĩ kũrĩ kũhinga. Na matikaraga kanitha ũcio, matikaraga kũndũ kũmwe nake kũrĩa Bible school ĩrĩ, na kwarĩ na watho mĩeri ĩyo 3 rĩ, gũtirĩ mũndũ wabatiĩ gũcerera No nĩ mũndũ ũcio wĩ kũu mũtumia Bible wene. school. Ĩĩ, ona Koguo ona mũthuri ndarĩ na wake mũthuri wake. Ĩĩ, ona mũthuri wake ndangĩacerire. No nĩ ciake. Koguo rĩ, rĩrĩa anjĩrire nĩ ciake rĩ, na ngĩkĩmũria ũramũtwarĩra wĩ taũ, mamu wao tũthomaga nake kanitha-inĩ, mother in law, mũthuri wake, gatagatĩ ka andũ aya atatũ rĩ, we ũramũtwarĩ hau ũngĩkorwo ũkĩmũtwarĩra ndawa cia bamĩrĩ atĩa? Acio githĩ tio mabatiĩ gũkorwo makĩmũtwarĩra? Then gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũmũcerera kũu, na abatiĩ gũka mũciĩ ahinga. Ndawa Indo cia bamĩrĩ ona rĩ, nĩ ciake. Nĩ ciake. Aracibatara ciake. Rĩu ngwĩciria rĩrĩa ekaga ũguo, rĩrĩa ona nĩ wamũnyita rĩ, ahũthagĩra defense mechanism ya kũruta bunjo. Rĩu akĩruta bunjo, akiuga ĩĩ nona ngatia, rĩu akĩambĩrĩria inegene, akĩambia Kũhingũraga irumi. kabeti gakwa nĩkĩ? Ĩĩ, ona ndigacoka gũkũ rĩngĩ, ona nĩ ndathiĩ. Akĩoya kabagi agĩthiĩ. Ĩyo nĩyo defense mechanism ahũthagĩra hĩndĩ ciothe. Angĩonire no amũnyita na kaũndũ, arutaga bunjo. Koguo akĩruta bunjo na agĩthiĩ na ndawa ciake, agĩthiĩ. Rĩu hau ningĩ nona he kaũndũ ndekĩra mũhũri o kangĩ. Koguo ona ningĩ ambia kuona atĩrĩrĩ, anga ũrĩa andũ marauga na gũkũ nja rĩ, anga nĩguo kũrĩ. Na agĩgĩthiĩ. Athiĩ rĩ, mother-in-law nĩ egũka gũikaraga gwitũ thutha ũcio. His mother now. Ĩĩ, mamu wao nĩ okire, gũgĩtuĩka nĩ mahĩtania na my father in law, koguo agĩũka gũikaraga gwitũ. Na oka nĩ aikarangire, ndokire ihinda inini kana ihinda ikuhĩ, nĩ egũikaranga. Na rĩu agĩikaranga nona rĩu nginya nĩ akũingĩrana na acirika na akamenyana na andũ kũu. Na nĩ gwakinyire mũthenya ũmwe tũgĩũkĩra o ta mũthenya warĩ wa kawaida, ona rĩu nĩ ithuĩ twĩ nake weekdays ciothe. Pastor akĩrĩ kĩrĩa akĩrĩ wĩra, okaga weekends. Na my mother in law nĩ anjĩrire nĩ arenda ndĩmũtware bengi ya kũu, nĩ arenda kũgũra. Anjĩrĩte either arenda kũgũra kana kũ lease mũgũnda, between those two. Endaga kũgũra mũgũnda, rĩu endaga ndĩmũtware bengi. Already nginya nĩ ethete tondũ nĩ arangagi na andũ na kũu. Rĩu nĩ endaga ndĩmũtware bengi na ndĩkĩmuonie, tondũ nĩwona ndakĩũĩ Thubukia places na ndoĩ nginya Nakuru, tondũ nĩkuo angĩ agĩthire kũruta mbeca. Ngĩkĩmũria kana my father in law nĩoĩ, akĩnjĩra ndoĩ na ndangĩmwĩra, aramwĩra taũ. Ngĩmũria kana son yake nake nĩoĩ, akiuga onake ndamwĩrĩte na ndakũmwĩra. Rĩu ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ twĩ rungu wa watho ithuerĩ rĩ, nĩ wega ũmamenyithie, na nĩ wamamenyithia ndirĩ na thĩ niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ ngũgũtwara kũu guothe. Akĩnjĩra ndaramera, na niĩ ngĩmwĩra ndiramũtwara. Nĩ akĩrakarire, na arakara nĩ ambĩrĩirie kũnuma, na akĩambia kũnumanĩria nginya na my mom. My mom akoretwo a pastor mwaka ũmwe warĩ mũhĩtũku. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga na my mother in law ndahika rĩ, nĩ ndagĩire na chance ya gũikara gĩcagi nake. Nĩ twakĩte na actually nginya ona tũtiakĩte nja ĩmwe, tũtiakĩte nja ĩmwe. No nĩ ndonire no nyende kũmũikara haraihu tondũ nĩ nyendete itĩo citũre na nĩ mũciari. Koguo nĩ ndamũavoidaga mũno ndikagĩe na handũ tũgũkinya tũcongoirane kana tũcokanĩrie. Na experience ĩyo ndagĩire ya gũikara nake gĩcagi, na nĩguo tũikarĩte mwena wa mũgũnda nake e mwena wa buroti na kũu kũraihu, no no ndonire nĩ mũndũ ingĩenda gũikara haraihu nake. And so matukũ macio twaikaraga nake nĩ ndagĩte na ihoya, ndona nĩ aranjogotha mũno, ngera Ngai tu andeithie tondũ nĩ mũciari, ndikanae gũkanamũcokeria mũthenya ona ũmwe. Ona ingĩgakinya handũ nyone nĩ twakinyania handũ njigue ka ngũmũcokeria rĩ, nderĩte Ngai akandeithia mũno ahinge kanua gakwa ndakanakire mũtumia ũcio ani accuse nĩ ndĩ ndamũcokeria. No na thaa ici no auge kana niĩ nĩ ndĩ ndamũcokeria matukũ mĩaka ĩyo ndaikarire mũciĩ gwake, tondũ ndahikire mĩaka 11, 11 years. Oh, 11 okay. years, yeah. Na no auge, no nyende auge kana korwo no arie ũhoro wa ma, ndirĩ hĩndĩ niĩ ndĩ ndamũcokeria kana ngamwarĩria ũru. Rĩu ka experience karĩa ndagĩte nake ga gũikara na hau gĩcagi rĩ, nĩ ndahoete ihoya rĩu ngera Ngai andeithie mũno, tũngĩgekora nĩ twakinya handũ nake rĩ, ndikanahiũhe kwaria, Ngai agatuma kanua gakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũnuma rĩ, na rĩu ngĩigua nĩ arahutia handũ aranumanĩria nginya na my mom, na already ona ndiarĩkĩtie kũ grieve my mom gĩkuũ gĩake, nĩ ndaiguire ka ndahiũkĩrwo na ngĩigua ka ngwenda kũmũcokeria. No ngwĩciria mahoya macio nĩ makĩrutire wĩra, tondũ ndaiguire kĩũndũ kĩanjĩra tu oya cabi cia kanitha ũthiĩ. Kanitha warĩ walking distance, ndwarĩ handũ haraihu, koguo ngĩoya cabi cia kanitha na ngĩoya kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩyo karĩ na mĩaka 4, na tũgĩthiĩ kanitha ngĩmũtiga akĩrumana. Twathiĩ kanitha-inĩ nĩ ndaritũhĩirwo mũno ngoro yakwa, na ndathire kanitha-inĩ ndĩ mũndũ mũritũhĩre mũno. Na ngĩthiĩ on my way kanitha-inĩ rĩ, nĩ ndahũrĩire pastor thimũ ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ twahĩtania na your mom, tondũ akũnjĩraga ndĩmũtware akagũre mũgũnda na ndarenda gũkwĩra na ndarenda kwĩra baba. Rĩu niĩ rĩ nguonaga ti wega ĩ gũkorwo tũgĩka maũndũ gĩthiri. Na ndamwĩra korwo ona nĩ mwamenya we na baba, niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ ingĩamũtwara. Akĩnjĩra mami nĩ ahũrĩra thimũ na akĩrenga thimũ. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ kanitha-inĩ. Ndathiĩ kanitha-inĩ rĩ, kairĩtu gakwa, kana gakwa gagĩthiĩ gũthaka na ciana iria ingĩ, na ngĩkĩingĩra kanitha-inĩ kũhoya. Ngoro yakwa ĩ nditũ mũno. Na nĩ ndirikanaga ngĩũria Ngai, mũndũ akinya ta haha ekaga atĩa? Tondũ menye ndĩ mũnini, ndahikĩte ndĩna mĩaka 21. Na haha nĩwe umbũra thiri ĩtekwendaga kũmenyeka. Mamu wanyu akũnjĩraga nĩ aragũra mũgũnda no nĩ atinia thimũ, koguo ndũĩ ndeto iria marĩ. Anjĩrire nĩ amũhũrĩire. Na amwĩra ũhoro ũcio. Ĩĩ. Koguo ngĩhoya ndĩ kanitha-inĩ, ngĩhoya nĩgetha kĩũria Ngai rĩu hakinya ta haha mũndũ ekaga atĩa, ũbatiĩ kwĩ behave atĩa, kana ũndũ ta ũyũ woka ũbatiĩ gwĩka atĩa. Nĩguo thimũ yarĩrire. Ndarora thimũ rĩ, ngĩona nĩ ya tũmwana twa kanitha, tũkĩnjĩra tũka kũgĩra instrument, tondũ nĩ kwarĩ na kesha yaharĩirio ihinda inene mũno, na yarĩ ya mũthenya ũcio. Kwarĩ ona Friday nĩ ndirikanaga. Koguo ona ndiakorirwo ndahoya. O hĩndĩ ĩyo ndĩroria Ngai mũndũ akinya ta haha ekaga atĩa rĩ, ngĩmera kwani nyumba imefungwa? Makĩnjĩra nyumba imefungwa. Ngĩmera susu ya Shiro hayuko? Makĩnjĩra hapana, kumefungwa na kufuri. Ngĩkĩmera sawa, wacheni nikuje. Nĩguo ndakĩhingire church, ngĩkĩoya kairĩtu gakwa, it was a walking distance, hatiarĩ haraihu mũno. Tũgĩthiĩ na mũciĩ, ngĩmahingũrĩra, na instrument room ĩrĩa ciaikaraga rĩ, nĩkuo my mother in law akomaga. Koguo ngĩthiĩ kũmahingũrĩra nĩgetha marute instrument rĩ, nĩ ndanoticire hatirĩ na nguo ciake. Ngĩkĩrigwo atĩ, ngĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkĩhĩtanirie rĩ, tokorwo nĩ ainũki, tokorwo nĩ ainũkire. Na niĩ moya instrument rĩ, nĩ ndirikanaga I was very sick nginya hĩndĩ ĩyo nginya mũthenya ũcio, ndiaiguaga, ndiakoragwo ngĩigua wega mwĩrĩ. For some reason kuma my mother in law oka, ndatũraga ndĩ mũrwaru on and off. On and off, ndakoragwo mwĩrĩ wakwa ũtekũigua wega, I don't know why. Na nĩ ndirikanaga ndĩguaga wega, na it was a distance kuma gwitũ nginya kũrĩa twarĩ na kesha ĩyo, kwarĩ kũndũ kũraihu mũno, tondũ kwarĩ shrine. Shrine nĩ some kilometers, I think nĩ haraihu, nĩ kilomita cigana ũna, na twathiaga magũrũ. Gũtiarĩ motorbike kana kĩna, ona korwo nĩ gwakĩrĩrĩ tũtirĩ na twĩna ũkunderu wa mbeca. But ngoro yakwa niĩ ndĩamakaga, niĩ ndendete gũtungatĩra Ngai, koguo ona nĩ nderutĩte kwĩnyerekia nĩ tondũ wa Ngai. Na tondũ ndiguaga wega mwĩrĩ rĩ, ngĩma request, tondũ makwĩte kũgĩra instruments na mĩithikiri, ngĩma request makue kairĩtu gakwa, kana gaka gakwa, na mũithikiri na mĩithikiri kĩ ĩyo ya instruments, mathiĩ na niĩ nĩngũka o kahora tondũ ndiguaga wega mwĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mathire rĩ, magĩpaki instruments rĩ, magĩkua kairĩtu gakwa mathiĩ, nĩ ndahũrire thimũ, ndamũhũrire rĩngĩ pastor, ngĩmwĩra ndoka kũruta instruments na ndona nguo cia mamu citirĩ kuo. Akĩnjĩra nĩ anjĩrire. Wamũhũrĩra ameniambia? Haya, hatikĩrĩ na thĩna. Ngĩkĩmũria ũroka thaa cigana nĩ tondũ wa kesha, akĩnjĩra ndaroka. Ngĩmwĩra tũgwĩka atĩa, na nginya nĩwe ũrahunjagia na nĩ kesha ĩharĩrĩirio ihinda inene mũno. Akĩnjĩra ndoĩ na ndakwenda kũmenya, njĩke ũrĩa ngwĩka. Rĩu ngĩigua nĩ haritũha ningĩ makĩria, tondũ namba one nginya ndiraigua wega ona wĩ mwĩrĩ. Mũritũhĩre, ona wauga nĩwe ũkũhunjia rĩ, wĩna ũritũ. Ona nĩ ndĩrona ngoro yakwa ũrĩa ĩhana. So ngĩkiuga hatirĩ na thĩna, nĩ ndagĩturirie maru ngĩhoya, ngĩra Ngai andeithie, tondũ rĩu ndonire wĩ mũrigo mũnene mũno, ndiraigua wega mwĩrĩ. I don't know kana nĩ gũkorwo nginya ndĩna strength ya kũrũgama. No imagine kesha nĩ kanitha nĩ mathaa manini, no kesha nĩ ũtukũ wothe nginya rũcinĩ. Koguo nĩ ndaturirie maru na ngĩhoya Ngai, ngĩmwĩra ndeithie how to go about it, na akĩhe ũtugi wake, na ngĩkĩhoya na ngĩkĩhinga na ngĩthiĩ o kahora o kahora. Rĩu ndathiaga ngĩhurũkaga, o ndaigua ka ngũthirĩrwo nĩ hinya ngaikara thĩ, ũguo ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire rĩ, ndakorire andũ maihũrĩte kũu nja metereire kesha. Nĩ ndagĩire na shock, but nĩ nderire Ngai andeithie. Ndahoire na Ngai agĩkĩndeithia na agĩkĩhũthĩra ũrĩa ahũthĩrire, na kesha ĩkĩagĩrĩra na yarĩ njega mũno, na tũgĩcoka mũciĩ. Kumbe my mother in law ndainũkĩte. Eko ambire gũthiĩ kwa neighbor. Athiĩ aikara kwa neighbor rĩ, egũcoka rĩu afterwards, rĩu ndĩkwĩrwo nderagwo araikaraga kwa neighbor afterwards, nĩguo nderirwo akomborete. Ona ndamenyire through acirika, akĩthiĩ agĩkombora nyũmba Subukia Center na akĩambia kwendagia thoko ya Subukia ena Center. Tũbeca. Na niĩ ona ndamenyire through acirika, na especially acirika aya agima rĩ, nĩ metigagĩra kũnjĩra, no mea nĩ agima, no rĩu tũtũ No, nĩ tũnini mamu wanyu. tũteenager rĩ, nĩtuo twanjĩraga, tondũ rĩu nĩ acemanagia nao thoko, agakĩmera, akamera maũndũ, nĩ aragia tu atarĩ na mburĩki. Rĩu nĩtuo tũgũka tũnjĩre atĩrĩrĩ, tulikuwa na Shosho Shiro sokoni na alituambia hivi na hivi, wewe uko hivi na hivi hivi, maũndũ rĩu ta macio. Rĩu ona rĩu hau nĩho ndamenyeire e thoko. Rĩa mbere ndamenyire through twa tũ teenagers na twana tũtũ tũnini twa kanitha. Rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩigua ndaritũhĩrwo nginya nĩ gũgĩthiaga thoko, koguo niĩ ona ndiathiaga thoko. Ndũrenda gũthiĩ ũmuone? Tondũ kũringana na andũ niĩ nĩ mũru, na aerete andũ nĩ ndamũingata. Koguo nginya gũthiĩ thoko gwakwa gwakoragwo kwĩ ihinda iritũ mũno, koguo ona ngĩtiga gũthiaga thoko. Na mũthenya ũmwe rĩ, twarĩ neighbors na mother and son ũrĩa wĩrĩgĩte gũkua. Ũrĩa mũini? Ĩ, ũrĩa mũini, ũrĩa wainaga nĩ ndĩrona Jerusalem. Nĩ anjĩtire, twarĩ neighbors, nyũmba citũ ciaroranĩte ũguo, na anjĩta rĩ, nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, "Mamu wanyu nĩ agũrũkaga?" Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Akĩnjũria ndarĩ arora nginya malaria ma mũtwe? Ngĩmwĩra aca, ĩ ũranjũria ũguo nĩkĩ? Akĩnjĩra toka ta ikara haha. Ngĩgĩikara. Akĩnjĩra mamu wanyu rĩ, Ndeto iria ciranginyĩra cia atumia a gwitũ thoko a Buru Gospel arĩa mendagia thoko ũrĩa areka rĩ, maranjĩra ararũgama thoko akari maũndũ moru mũno nginya mahũra thoni thoko. Ĩĩ. Na angĩkorwo nĩ mũkũhunjia gũkũ, mama wanyu no nginyagia ainũke. No athiĩ na mbere ũguo areka thoko, mũtingĩhunjia. Ngĩkĩmwĩra rĩu mamu rĩ, ngwĩka atĩa? Niĩ rĩu nĩ nginyĩtwo nĩ mũico, ona niĩ ndĩrecirĩtie nĩ ainũkire. Rĩu ndĩracokire kũmenya ndainũkĩte na nĩ nyũmba akomborete na nĩ thoko arendia. Maathai Sani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũgũteithia ũrĩa ũgwĩka. Ngĩmwĩra ndeithia mamu, tondũ niĩ nĩ nginyĩte nĩ nginyĩtwo nĩ mũico. Maathai Sani akĩnjũria Maathai no athiaga kanitha ũrĩkũ? Ngĩmwĩra ACK. Akĩnjũria kana nĩ wa Mothers Union? Ngĩmwĩra ĩĩ. Nĩguo rĩu anjũririe kana he mũndũ ona ũmwe njũĩ mũtumia wa Mothers Union wa kanitha ĩyo yao. Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjũria kana ndĩna namba ya thimũ? Ngĩmwĩra ĩĩ. Nĩguo aheire advice akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũhũrĩre thimũ ũmwĩre maũndũ marĩa your mother-in-law areka gũkũ na mũmwĩre ũmwĩre moke mamũgĩre. No mwaga kũheria your mother-in-law gũkũ mũtingĩthiĩ na mbere kũhunjia. Kanitha ndũngĩ grow. Ĩĩ, nĩ tondũ wa mĩtugo ĩyo areka thoko. Na ndakĩoire advice ĩyo ya Maathai Son, ngĩhũrĩra one of the ladies ndoĩ wa Mothers Union, actually arĩ one of the leaders kũu. Na hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire ndeto icio nĩ aiguire kĩeha mũno. Na actually akĩhera on behalf of my mother-in-law. Akĩnjĩra tuohere, ndakũthaitha ũmuohere tu. Na nĩ ngoka, nĩ tũgoka na atumia erĩ tũmũgĩre. But now rĩu mũthenya ũcio maugĩte nĩ magũka ũtanakinya rĩ, ndota yake ũmwe agĩũka akĩmũgĩra. Rĩu mother-in-law agĩgĩthiĩra hau. Okay. Yeah. Kwahorera. Mother-in-law nĩ agĩthire na tũgĩgĩthiĩ na mbere. Kanitha ũgũthiĩ atĩa? Tũtwarithie tu, we wĩna rũgano. Kanitha rĩ. Tondũ rĩu nĩ kwahorera rĩ. Kanitha nĩ ũtigĩirwo, mũthuri nĩ egũcoka kanitha mũhunjie. Rĩu nĩ hakinyire handũ. Kana nĩ ũtiganĩrio kaimana. Agĩkorwo maita maingĩ nĩ araepuka weekends nyingĩ mũno. Nĩ okaga weekends but rĩu hagĩkinya handũ hagĩkorwo arĩ ũndũ nomo we gũtindaga ategũka weekends, koguo akoya ihinda inene mũno ategũka, ngĩhana rĩu tarĩ niĩ ndĩna kanitha. Koguo na ndaroka kũrĩ inyuĩ, koguo e busy na maũndũ mangĩ. Ĩĩ, rĩu ngĩhana most of the times nĩ niĩ tarĩ ni nda take over maũndũ ma kanitha, maũndũ ma ngwatanĩro, maũndũ mothe ma kanitha. Tondũ nĩ atuĩkire maita maingĩ ndaroka, nĩ busy mũno mwena ũcio ũngĩ, akaugaga me busy. Na nĩ twakinyire handũ rĩu ngĩhana ngwĩciria rĩu o ũguo ndathiaga ngĩoyaga maũndũ na ndirĩ mũndũ Ĩyo na kairĩtu karĩa gathire Bible school nĩ gacokire kĩũndũ kĩu mũcũbĩri. No kairĩtu gaka rĩ, kahinga rĩ, karĩ kairĩtu kega mũno na karĩ kairĩtu kahoreri, no kuma gathi Bible school rĩ, kahinga rĩ, ngonaga kena kaũndũ. Kairĩtu kararĩ kahoreri rĩ, he ũndũ ndatua gũkarĩria, he kaũndũ ndĩrona kenaguo, ngauga tu reke ndĩgakue ta kana. Ĩĩ, ngaga kwaga kũhĩngĩka nĩko, ngaga gũtindĩrĩra. No no gagĩthire na mbere gũthoma Bible school. No rĩu gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ haha rĩu rĩ, nĩ ndakinyire handũ ngwĩciria ngĩgĩa depression. Nĩ tondũ ndirĩ mũndũ njĩraga, tondũ mũndũ ũrĩa ũmwe tu niĩ harĩ na guoya ndakoragwo naguo. Na guoya ũcio warĩ rĩrĩ, ndera mũndũ rĩ, yangĩthiĩ acihunjie na nakũu. Kana onokorwo ndagũgĩcihunjia nakũu rĩ, ingĩtinda ngiuga ũru wa mũthuri wakwa rĩ, yangĩcenjia atuĩke mwega. Ningĩ gũtinda ngĩthiĩ kwĩra andũ atĩ nĩ aragĩrire, nĩkĩo gĩatũmaga ngire. Ngakira ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ agacenjia. No tiga fununu ici rĩ, ndũrĩ wamũnyita red handed. Ta maũndũ macio makĩrĩa ma tiga rĩu ũguo mũbuto ta ũcio ũkire na uge mahiki rĩ, tondũ nĩmo maragũkora, ndũrĩ ũramũnyita red handed, nĩ hiaci. Ĩĩ, na ta rĩu ta maya toguo rĩu ta ndawa icio cia family na Ta mũbuto ta ũcio, rĩu ũkona hena maũndũ matara ithabu rĩu rĩtira add up. Na in the long run ngwĩciria nĩ ndagĩire na depression nĩ tondũ wa gũkiragia maũndũ. Nĩ harĩ hĩndĩ ndendete kũhingũkĩra my spiritual mother, no hĩndĩ ĩrĩa ndecirĩtie gũthiĩ kũmũhingũkĩra, we nĩonaga, nĩamenyaga he ũndũ ũrathiĩ na mbere, no endaga niĩ ndĩmwĩre, but naniĩ nĩ ndarĩ na ũndũ wa gũkira. Nĩ ndakiraga tondũ ndeĩraga nĩ gwaka ndĩraka ngĩkira. Na ũmũthĩ ũyũ korwo nĩ ndonete mũndũ ũkũndara anjĩre kwaria nĩkuo kwega nĩgetha hone rĩ, ndingĩagereire maũndũ mamwe ndagereire, na ndingĩagereirie ciana maũndũ-inĩ marĩa ndacigereirie, tondũ twĩkoraga tũkiuga atĩ nĩ gwaka tũraka, na tũgakora tũkiuga atĩ nĩ gũkirĩrĩria tũrakirĩrĩria rĩ, tũrarera ciana cina traumas, na trauma icio cicokaga cika affect ciana icio in their later lives. Tondũ nĩ ndirikanaga afterwards, tondũ ndatigana na kĩhiko kĩu, ndauma kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ ndirikanaga ndauma ndaheirwo tũnyũmba twĩrĩ twa gũkombora. Ona nĩ watũteng'eria tondũ tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, gĩhiko koguo nĩ gĩgũthira. Ĩĩ. Ta nĩ tũcoke hau. Sawa. Gũcokia haha he tũnyũmba. Haya, wa tũnyũmba nĩ tũgũgĩũka thutha. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe twĩraga tũgĩkira nĩ gwaka tũraka, but ti gwaka tũraka. Nĩ kwĩnina ũrenina, ũkanina Tũreraga ciana cina ciaku. traumas, no nawe mwenyewe rĩ, ũgakorwo mentally ndũrĩ sawa. Tondũ nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩigua kada, I think ndarĩ na depression, na ngĩciria hingũke. Rĩu ngĩigua, ona niĩ ngĩigua bado, ona niĩ nĩ ndaiguire ndũrĩ sawa. Ndirĩ sawa, no ndiamenyaga kana nĩ depression. Koguo nĩ ndeciririe kũhingũkĩra my spiritual mother, etagwo Mama Josh, tondũ nĩ ndamwĩhokete mũno, na actually we nĩonaga nĩ harĩ na thĩna, na nĩ atũraga athingataga, no niĩ ndoĩ mũndũ akuaga na kĩhiko gĩake. Koguo niĩ ndiamwĩraga ũndũ, no nĩ ahoyagĩra. Twacemanagia, nĩ anjĩtaga mĩcemanio purposely, rĩngĩ tũgacemania nake akanjĩra, "Are you okay?" Akageria Uko sawa kweli? Eh, nĩgetha njere ngamwĩra, "Mi mam, niko sawa." Koguo nĩ ndatũraga na ũndũ ũcio wa gũkira ngĩĩra nĩ gwaka ndĩraka, no korwo ũrĩa njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndonete mũndũ ũkũnjĩra matukũ macio rĩ, ngwĩciria nĩ ingĩaepukire mathĩna mangĩ maingĩ mũno marĩa macokire kũngora. Na shortly rĩrĩa ndatuire itua rĩa gũthiĩ kũmũhingũkĩra rĩ, nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ my sister kuma Kiambu, akĩnjĩra my spiritual mother nĩ arathwo na nĩ akua. Aya. Koguo ndiagĩire na chance. Nĩ amamũratha? Arathirwo nĩ mĩkora. Agĩkorwo nĩ mĩitũ ũtukũ. Agĩthiĩ kanitha, athiaga kanitha. Ĩĩ. Oh, sorry. Koguo nĩ akua. May her soul rest in peace. Ĩĩ, nĩ tondũ nĩ andeithirie mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, especially wa mahoya. Mahoya marĩa hoyaga rĩ, nĩwe wandutire kũhoya na ũrikĩru. Na rĩu gwakinya nĩ hau rĩ, ngĩigua kamwĩhoko wakwa wakinya mũico, na ngwĩciria kĩũndũ kĩu rĩ, news icio cikĩ accelerate kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩ gĩa gũkorwo ndĩ depressed. Nĩ twagĩũkire Kiambu na tũgĩkĩmũ na agĩthikwo, na ũhoro ũcio ũgĩgĩthira ũhoro ũcio, na tũgĩgĩcoka mũciĩ. Rĩu kĩhinda gĩkĩ rĩ, rĩu ona nĩ nguire nda ya kerĩ. Ĩĩ, rĩu ndĩ mũritũ wa our second born. Ona tũgĩthiĩ mathiko ndĩrĩ o mũritũ, na tũgĩgĩcoka. Rĩu rĩ, nĩ ndakoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩno nda ĩno ndarĩ nayo rĩ, mwĩrĩ wakwa ndwarĩ sawa. We depressed, wĩ mũritũ. Na mahinda maingĩ ndaikara ndĩ mũrwaru. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ andũ arĩa matendete responsibility ĩyo yothe, atĩ aigua tondũ atĩ no athiĩ akaruga tondũ wĩ mũrwaru. Koguo warwaraga akarakara. We enda upike. Na nĩ agũgũboci ũruge nginya wĩ mũrwaru. Koguo ũndũ ũcio wa gũkorwo itakũigua wega mwĩrĩ ndaũkenagĩra ona hanini, na nĩ Nĩ andũ arĩa metĩkĩtie arũme matirugaga, mũndũrũme ndabatiĩ gwĩka ũũ, ũũ nĩ wĩra wa mũtumia. Ndiũĩ kana nĩ Niĩ ndingĩruta wĩra ta gwetĩkĩtie ũcio. kana nĩ kwaga kwenda, but I remember nĩ ndakoragwo, nĩ ndarwaraga mũno ndĩna nda ya our second born, na nĩ anumaga mũno. Nĩ anumaga mũno, ũgũtinda ũkomete. Ũgũ ciugo imwe ona ndiguaga kũhota gũcicokera. Tondũ nĩ njiguaga ciĩ njong'i. Ciugo cia Gĩkũyũ kwanja ici ciambĩrĩirie na N rĩ, na M na K rĩ, nĩ njong'i mũno. Ũgĩcitamũka, nawe gũcitamũka gwakoragwo kũrĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Nĩ ta kwaria. Koguo icio nĩguo ciugo iria anumaga nacio mahinda me maingĩ. Na koguo nĩ okaga akanuma mũno. Akanjĩra ũgũtinda ũkomete. Ũgũtinda ũkiuga haha wĩ mũrwaru anga nĩ ũraigua anga kĩ, ngakĩmwĩra atĩrĩ tũtigĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũkĩone Ũgĩtĩkie ti ndĩ gwĩtua mũrwaru. ndĩretua. Ndangĩtĩkĩra ona gũgũtwara thibitarĩ. Na nĩ gwakinyire rĩu harĩa rĩu anga hakinyire hagĩkinya mũico biũ rĩ, nĩ okire ũtukũ ũmwe na nĩ anumire mũno. Nĩ tondũ rĩu anga ndendaga kũigua handũ agũkorwo nĩ agũ take responsibility, nĩ akũrora mwana na we ndũraigua wega. Koguo nĩ okire Tondũ hena kana kangĩ na no kanini. Karĩ na mĩaka 4. Karĩ na mĩaka 4. Anga rĩu ka approachaga makorwo matiganĩte na 6 years. Arĩ mĩaka 4 tondũ nĩ ndirikanaga arĩ natharĩ. Na nĩ okire gĩtiribũ rĩu kĩu ũguo itaraigua wega mwĩrĩ rĩ. Arabu ndĩna burdens nyingĩ nona. Wĩna kanitha, hena kanitha, hena wĩ mũritũ, aya your spiritual mom nĩ a pass, ũrĩa ũrahingũkĩire ndeto, so you are fully packed. Na my mom arakoretwo a pass. Tũgĩũka rĩu kwambĩrĩria kanitha. Rĩu rĩ, arabu rĩu mũikarĩre ũrĩa tũraikara ndwarĩ mwega. Now who is providing at this time? Rĩu no menya nĩwe ũraruta wĩra. Na hatiarĩ hahũthũ by the way, harĩ haritũ mũno, kwarĩ kũritũ. Kwarĩ kũritũ. Arabu mũndũ ũyũ rĩ, ndarenda ndute wĩra. Ona ũrĩa ũngĩona tũwĩra ũkĩndane na hau nja ndarenda. So ũmũthĩ ũyũ nĩguo nyonaga nĩ kwenda endaga kũndigithania na andũ. Ndigakorwo nĩ ndĩraingĩra. Ndũkaigue maũndũ. Yes. Yes, ndigakorwo nĩ ndĩraingĩrana na andũ. Tondũ rĩu kĩũndũ kĩu rĩ nĩ okire. Kĩũndũ kĩu gĩa gũikaraga ndĩ mũrwaru mũno rĩ, na ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrwaru nĩgetha ndagakorwo nĩ agũ take any responsibility. Nĩ okire na akĩnuma mũno ũtukũ ũcio. Akĩnjĩra wĩra waku no gũtindaga ũkomete haha ũkĩgwatagia mahu atĩ nĩ mahu maya maraya maya. Haya. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũkarute mahu macio. Nĩ akwĩra ũrute? Ĩĩ. Rĩu anga nĩ anumaga mũno no ndiakĩrĩte nga expect ciugo ta icio no ciume kanua-inĩ Ona maci gake. rũgano rũrũ ndĩrona nĩ rũnenehire mũno. Na my producer nĩ anyonia atĩ mathaa maitũ nĩ mathira. Na rĩu nĩ akinya gũkũruma ciugo nditũ, ndarenda gũ take responsibility, ndarenda gũtĩkĩra mwana care, koguo aikarĩte o ũguo we. Tũracoka na part 2. Mwĩrore ikarĩra o hau. Tũgũikarĩra itĩ ici nginya gũtuke ona nduma yagĩa twĩ haha twĩke part 2. Twĩtĩkĩrie tu. Koguo ikara hau tũracokereria na part 2.